Thayũ thayũ marĩtwa makwa ngetwo Gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba. Ũyũ nĩ mũgacikũ, mũgacikũ wa mbarĩ ya Mũnyinyi, na ndĩo mũihwa na gacikũ a mbarĩ ya Ngũrwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgĩũkire kũmatha kĩrĩra gitũ, runye rwitũ, twĩrimũthe na tũhote kwĩbarita tondũ wa gwĩcaria. Na ndagĩũka o gũkũ Thĩka mũgumo-inĩ wĩ gũkũ Thĩka wa Kĩrathitũ. Na ndagĩkena mũno twacemania na mũthuri mũrata wakwa mũno, nake no nyende etambũrũkie kuma hau nĩegũkũhe kĩrĩra kĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa maithe maitũ. Thayũ thayũ mũthuri. Thayũ thayũ wa Ngai thayũ. Rĩu rĩ, mũciĩ ũteagwo nĩ mũki, ndũteagwo nĩ mwene guo, ũteagwo nĩ mũki. Na haha tũikarĩte, haha tũikarĩte nĩho kĩambĩrĩria gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi ũhoro wa kũratha, tondũ nĩ harathirwo nĩ mũthuri ũmwe warĩ gũkũ wetagwo Chege, na Chege arathĩte, etagwo Chege wa Kĩbirũ, arathĩte athũngũ matanoka gũkũ mbere mbere ya rika rĩa Kamau, narĩo nĩ 1841 arathĩte mbere ĩyo. Na rĩu gũkũ nĩ gwacokire gũgĩũka andũ metagwo Comba. Comba ũcio nĩ wacokire nĩ arathĩte akauga mũgumo ũyũ ũrĩ ikamba gũkũ kwarĩ ikamba-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkoma ũkoma nĩguo magacoka kwao. Na rĩu agĩcoka akĩratha akiuga kũrĩa gĩthũngũri kĩa Wairera, kũrĩa Kiambu, thingira nyũmba ĩrĩa ĩkuo ĩkĩrwo kũrĩa gwakĩtwo kanitha wa Independent, kũu nakuo akiuga hĩndĩ ĩrĩa ũgakuona ũrĩke noguo tũkanyita wĩyathi. Rĩu rĩ, andũ acio nĩ mokire gũkũ na magĩtuoha na magĩtũtua ngombo, ona makĩambĩrĩria gũtũgarũra mũtugo witũ wa Gĩkũyũ, ona makiuga rathi aitũ nĩ a tũhũ acio meherio. Thutha wa hau makĩnyita andũ makĩambĩrĩria kũmatonyia ndini-inĩ na kũmehĩtithia, na rĩrĩa mũndũ ahĩtithio ndangĩcoka mũhĩrĩga-inĩ wao, atuĩkaga mũmeceni. Gũkĩgĩa andũ a kĩrore na akararia. Rĩu hau hakiuma mbara, na nĩho ũhoro wa mbara wambĩrĩirie ĩgĩthugundwo kuma mbere ya 1920. Rĩu kĩrĩra gĩkĩambĩrĩria hau ũrĩa mangĩhota kweheria andũ aya. No rĩrĩ, andũ acio metagwo athũngũ marĩkia gũka gũkũ nĩ makorire mũthuri wetagwo Karuri wa Gakure wa kũrĩa Tuthũ. Na rĩu Tuthũ, Mũrang'a ndĩetagwo Mũrang'a, gũkũ guothe gwetagwo Tuthũ gwa Karuri, tondũ nĩwe warĩ kuo, gũtiarĩ cibũ ũngĩ mbere ĩyo. Na moka makiuga nĩ mekwenda kũnyita Karuri ũcio nĩgetha mahote kũmũtoria. No magĩkinya gũkũ makĩona Karuri ena ita rĩingĩ mũno, na makĩrwo thweri iria ciarĩ mokĩte na athũngũ makĩrwo mũtigaikie mũcinga tondũ nĩ tũkũninwo nĩ andũ aya. Mũndũ ũcio mũthũngũ ũcio etagwo Pierce nĩguo ĩtaga. Aikaranga agĩthiĩ akĩra Karuri ekwenda macoke gũcenjania biacara nĩgetha Karuri amaheage mĩguongo nake akamahe cuka, macuka na mĩgathĩ. Biacara ĩkiuma hau. Agĩcoka akĩra Karuri nĩ ndĩrenda ũhe handũ njake. Nake Karuri akĩaria akĩra ndungata ciake mũthiĩ kũrĩa mũthiĩ mũmũhe handũ hetagwo itimũ nĩrĩ kĩndũ gĩtagwo mũra, mũthiĩ mũmũhe harĩa mũra ũkũgambaka handũ he mahiga. Rĩu mũthũngũ ũcio atwarirwo Mũrang'a. Hau ũiguaga hagĩtwo Mũrang'a nĩ itimũ, Mũrang'a, tondũ nĩ he mahiga thĩ. Agĩthiĩ agĩkĩheo hau agĩaka. Agĩaka agĩte kanyũmba ga gĩthiũrũrĩ ga kũgitwo na ithanjĩ, na kanyũmba kau ona ũngĩkĩenda nguonia mbica yako no nguonie ũrĩa gatariĩ. Na mũthũngũ ũcio agĩcoka agĩthiĩ ndaninire mĩaka ĩrĩ, agĩũka ũngĩ ũgwĩtwo Fortiful. Ũcio Fortiful nĩwe wagarũrire Tuthũ wa Karuri akĩũtua Fortiful, agĩtua nĩ wake. Rĩu mũgumo ũyũ haha nĩho harĩ, nĩho tuokaga nĩgetha athuri makĩrwo guoka ng'aragu magoka haha makaruta mbũri, makahoya Ngai wa Kĩrĩnyaga akauria mbura na akamahe bũthi. Gũkũ twahoyaga irĩma, irĩma inya, Kĩrĩnyaga na kĩrĩ Mbirũirũ na Nyandarũa na Kĩnjahĩ. Kĩa Njahĩ nĩkĩo kĩarehaga njahĩ hĩndĩ ya kĩmera, nakĩo kĩa Nyandarũa nĩkĩo kĩarehaga maĩ, tondũ maĩ mothe maumaga Nyandarũa. Kĩrĩa kĩa Mbirũirũ nakĩo kĩarehaga indo cia thakame, nĩkĩo kĩrĩa kĩna harĩa Ũkabi. Rĩu gĩkĩ kĩngĩ gĩgwĩtwo Kĩrĩnyaga, hau nĩho Ngai okaga na nĩho okaga kwaria na athuri arĩa marĩ a Matura Nguru. Matura Nguru nĩ kũrĩ Matura Nguru na Matathi, na nĩ kũrĩ andũ metagwo mũndũ wothe ũtahika, mũndũ wothe ũhikanĩtie wa ciana ithatũ kana igĩrĩ etagwo mũronje, tondũ ũcio etagwo mũronje ti mũkĩama, nĩgetha acoke akiume mũronje atonyio kĩama-inĩ. Na kwagĩa haro nĩwe wathiaga, ũcio wĩ ciana ithatũ inya-rĩ, nĩwe wathiaga mbara kũrĩa gwĩtagwo Kabi, tondũ matũraga Gĩkũyũ na Ũkabi na Ikamba mathiũrũrũkanaga na no magũranaga, nĩ matahanaga. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ũrathi witũ ũkĩhana ta wathũkio, ona tũtingĩhota kwĩmenya ũrĩa tũtariĩ, tũgĩtahwo tũgĩtuĩka ngombo cia andũ acio. Rĩu kuma mwaka wa 20 andũ nĩguo methanyire, makĩambĩrĩria kuona nĩ megũtunywo, ona ciana ciao nĩ igũtunywo, makĩambĩrĩria kuga ciana icio iratunywo, tondũ nĩ manyitagwo ciana magathiĩ gũthomithio, ona magatahwo magatwarwo rũraya ũtetĩkĩrĩtie. No ũmwe rĩ, arĩ mũrũ wa Karũri wetagwo Daudi. Ũcio nĩ ũmwe watahĩtwo na agathiĩ agathomithio, na hĩndĩ ya mbara yoka rĩ, arĩ ũmwe mũrũi wa mbara agĩtonya mũtitũ na nĩ akuire, agĩkuire kũu mũtitũ. Rĩu kuma hau rĩ, mũgĩcoka gũgĩũka mũndũ ũngĩ, mũtumia ũngĩ agĩtũmana gũkũ kũrĩ Karũri akiuga nĩ ekwendwo nake aheo igota kũgĩe na mũtumia kwandĩkwo cibũ, gũkĩandĩkwo mũtumia wetagwo Wangũ wa Makeri. Rĩu thutha Wangũ wa Makeri rĩ, watho wa Wangũ wa Makeri ũkĩneneha mũno, na mũtumia ũcio wetagwo Victoria nĩwe waheirwo iria rĩa Gĩthumo, rĩrĩa rĩ kũrĩa Gĩthumo rĩetagwo Victoria rĩtanagarũrwo. Rĩu rĩ, kuma hau no nĩ Karũri agĩcoka agĩkĩambĩrĩria kũheana mawĩra, akĩambĩrĩria akĩhe mũndũ wa mbere mũthuri wetagwo Njiri wa Karanja, ũcio akĩheo kuma rũĩ rũrũ rwa Cania. Gũkũ Kiambu gũtiarĩ Kiambu tene, kwarĩ rũgongo rũmwe na kũu kwarĩithagio nĩ ũkabi guothe. Kiambu ũkabi nĩ kũhũrwo wahũrirwo ũkĩeherio gũkũ ũgĩitwo na kũrĩa kũndũ na kũrĩa Ngũirũbi ũgĩtwarwo na kũu mbere na ũkĩhandĩrwo mũtĩ ũkĩrwo ndũkanakinya hau. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ ona rĩu ũngĩthakathakĩrwo nĩ ũgũtĩo nĩ andũ aya marerwo nĩ mohĩgĩte, na kũhĩga kwa andũ acio rĩ, ta rĩu ithuĩ arĩa twarĩ a tene twathomete 1 nginya 12, na rĩu aya marathoma noti na 1 nginya 9, ũguo magatunywo ithatũ, ithabu ndangĩhota gwĩka. Rĩu marathiĩ maritĩtio, ũkona ona athomete mũno no ũkaigua nĩ wa university, na history ya kwao ĩragĩrwo nĩ athũngũ kuma rũraya, nao matingĩhota gũthondeka bũrũri wao. Rĩu ĩcokaga magathiĩ magacaba, macaba history yao makarehe gũkũ makamwenderia. Rĩu ithuĩ nĩ twĩrigĩtwo, ũkwĩrigwo na nĩ tũkwendwo tũcoke thutha o ta ũrĩa andũ aya megwĩtwo Mau Mau mecokanĩrĩirie nĩgetha mahũre mũthũngũ. Makĩhũra mũthũngũ, mũthũngũ nĩ okire akĩandĩka andũ arĩa makorirwo mekuo meĩtaga Home Guard. Home Guard yathondeketwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eliud wa Bumathu, ũcio nĩwe wathondekire ũhoro wa andũ macokererio hamwe. No nacio ngati wĩra ũrĩa cierĩtwo cirute, cierĩtwo irute wa Home Guard kũrangĩra mĩciĩ, no ikĩremwo ikĩambĩrĩria kũnyarira andũ. Rĩu bũrũri witũ wathũkirio nĩ andũ acio o arĩa marĩ ao, makeragwo andũ acio megwĩtwo Mau Mau nĩ marĩanaga. No rĩrĩ, nĩ twakinyire handũ ithuĩ twarĩkia kũrũa mbara, tũkiuga tũkĩra Ngai, Ngai tũngĩkahotwo nĩwe wahotwo, na tũngĩkahotana nĩwe wahotana, nĩ tũgakũrutĩra igongona. Tũtiarutire igongona tondũ nĩ twakorokire, tũkĩambĩrĩria ona ũhoro ũrĩa twatuĩte atĩ nĩ tũgũthondeka, tũtiathondekire, na tũgĩcoka tũkĩringa thenge. Thenge ĩyo twaringire ya gũkũ gwĩtagwo Nyandarũa, gũkũ gwĩtagwo Rift Valley, tondũ nĩkuo twahũranagĩra nĩgetha tweherie athũngũ acio. Thenge ĩyo twaringire tũkiuga gũtirĩ mũndũ wa ngati ũgathiĩ kũu, tũgĩkĩringa thenge tũkiuga ũrĩa twaigire. Rĩu gũtangĩkagarũrwo na athuri arĩa matigarĩte mathiĩ magarũre thenge ĩyo, gũgũtũra kwĩitagwo na maũndũ maingĩ ma gũgũkorwo gũtikarĩra wega nginya kũrĩa gwĩtagwo Embu, ona kuo no twaringire thenge. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa kĩrĩra kĩa bũrũri witũ, andũ nĩ mekwendwo makie mwaki ithuĩ tũtanehera, nĩgetha tũmatarĩrie na tũmatare nĩgetha maikarie bũrũri wao wega na nĩgetha tiga Gĩkũyũ nĩ kĩagire ngwatanĩro. Gĩkũyũ gĩkĩaga ngwatanĩro na gĩkĩaga mũthuri wa kũmacokanĩrĩria nĩ ũndũ wa o mũndũ arũmbũyagia nda yake kĩũmbe. Na rĩu nĩ ũkuona ona mwagĩthomithio mũthome rĩ, nĩ mwagĩte wĩra. Wĩra gũtirĩ tondũ mũthũngũ nĩ mũgĩ, nĩ arehete nyamũ ĩtagwo kompiuta ĩrathondeka wabici ĩraigua andũ erĩ, kompiuta ĩrĩa ĩraruta wĩra wa andũ 10. Rĩu mũtangĩcokanĩrĩria hamwe mwĩthondeke nĩgetha mũthondeke bũrũri wanyu. Bũrũri wanyu mũgũcoka mũtuĩke ngombo rita rĩa kerĩ, athũngũ macoke gũkũ kahora kahora na nĩ magacoka ũguo. Rĩu ũrathi wa Chege wa Kĩbirũ ũyũ augĩte nĩ augĩte oka nĩ augĩte athũngũ acio moka nĩ augĩte atĩrĩrĩ, kwĩ nyoka ĩrauma iria iria-inĩ rĩrĩa inene ĩgathiĩ iria-inĩ rĩa ihĩĩ. Nĩyo nĩ nyamũ nĩ ngari ya mwaki. Augaga nĩ nyoka ĩrathiĩ ĩkĩrĩaga andũ ĩkĩmeragia ĩkĩmaitaga thĩ. Agĩcoka akiuga nĩ ona rwĩgĩ rũroka rũkĩoyaga andũ rũkagera igũrũ rũgatwara rũgĩitaga andũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio nawe ĩyo nĩ ndege. Ũguo maũndũ marĩa arathire mekuo na he mangĩ matigarĩte kuma hau rĩ, nĩ ndĩcoka ndĩkĩmwĩre maũndũ macio thutha-inĩ. Ngwĩhoka nĩ wakĩigua nĩ wageria kũnyita maũndũ maigana ũna manyitithanio handũ hamwe, na gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩrogwo kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ Ngwacĩ nyingĩ, one ngwacĩ nyingĩ, kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Na nĩ tũgũthiĩ ũguo tũgĩethaga mũthuri ũyũ nĩgetha o twacemania twoka tũgakũhe kĩrĩra kĩnini o haha mũgumo-inĩ ũyũ wa Mũgo wa Kĩbirũ. Tabarĩra ĩyo ĩngĩ ĩgũka nĩ tũgũbangana na mũthuri ũyũ nĩgetha tũkĩmenye tũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩ, nĩgetha andũ aitũ twĩrimũthe, twĩcarie na twĩmenye, tũmenye harĩa mbugi yaterire mũriha, na tũmenye rũĩ rũrũ rĩ rũngĩcokera ĩ harĩa rũnĩire kana atĩa mũthuri? Ĩĩ noguo, no rĩrĩ rĩtwa rĩakwa niĩ njĩtagwo Chege kana Kabucu. Chege kana Kabucu. Rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na rĩ nĩ ngakĩmũtarĩria ũhoro wa rĩtwa rĩu. O ĩĩ tondũ kaĩ wa mbarĩ ĩno ya Chege wa Kĩbirũ? Harĩa Chege wa Kĩbirũ rĩ nĩ wa mũhĩrĩga witũ, na kũrĩa Chege wa Kĩbirũ aciarĩirwo ti gũciarwo nĩ mũtumia, akorirwo handũ hetagwo Kĩmandi. Nĩho agĩkorwo mũthuri wetagwo Kĩbirũ agĩthiĩ kũrĩithia ndarĩ kahĩĩ, no harĩa athire kũgiĩra thũngũ ya mbũri agĩkora kahĩĩ ge gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wĩtagwo mũthaĩ. Agĩkoria kamwana mwĩna gũkũ, gakĩmwĩra twĩna baba ekũthoguo nĩ kũrĩithia tũrarĩithia na etagwo Kĩbirũ. Rĩu Kĩbirũ no gũcoka acokire na thutha agĩgĩta athuri makĩmwĩra arute mbũri nĩgetha arute kahĩĩ gĩthaka agatonyie nyũmba. Kahĩĩ kau Kĩbirũ ndarĩ arĩ na mũtumia no ndarĩ ciana. Rĩu gagĩkũrĩire kũu gakĩruĩra kũu, na nĩ ndĩmũhe ũhoro wa Chege wa Kĩbirũ thutha-inĩ hanini na mũhĩrĩga wao, na arĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Wanyaga. Mũnjirũ wa mbarĩ ya Wanyaga. Kana mũnjirũ wa mbarĩ ya Wanyaga, na nĩ macokete makagũrwo. Kĩbirũ nĩ agũrĩtwo nĩ Aithĩrandũ. Aithĩrandũ. Akahika kũu gwa Aithĩrandũ tene nĩ mũndũ ahikaga mũhĩrĩga-inĩ. Na rĩu ona mũhĩrĩga kana kĩhumo gĩa Chege nĩ Achege andũ ake me Kĩmandi. Thayũ nĩ thayũ, na tũgĩcokereria nĩ tũgũka tũkĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua agwĩta ũhoro wa kĩgongona atĩ nĩ gwakinyire handũ andũ makĩra Ngai ũngĩkahotana nĩwe wahotana, na nĩ tũgacoka tũgwakĩre kĩgongona. Ndaigua wagweta kũrĩa wagweta kũndũ gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Gĩthũngũri kĩa Wairera. Gĩthũngũri kĩa Wairera. Na tũgũcoka tume hau nĩ egũtarĩria ũhoro wa ũrathi wa mũthamaki ũyũ tũiguaga mũthamaki wa thĩ yothe ũyũ wĩragwo atĩ tũkamũmenyera kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairera. Thayũ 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 thayũ. Thayũ wa Ngai thayũ. Tũkwaranĩria nĩ thayũ. Thayũ.